Nyanga ona ciaruhia irara githaka ya guire mwiro wakwa Osania gogo renda jeti ndera thukuru Osania gogo renda jeti ndera thukuru Mwalimu agithomithia na niĩ no ngaranĩrĩria Mwalimu agithomithia na niĩ no ngaranĩrĩria Ana arenge mwalimu oririe iroria akĩoria atĩrĩrĩ Inoro TV, Inoro FM. Na meto, na tushimba. Obote ne mwago. Shimba. Otahana mwago. Bonga. Sakala. Telama. Ablojalo. Yirikacho. Tikutis. Shimba. Sakala. Telama.
Nairobi's finest, DJ McGeorge Msapiri. Hey! Endako na nyama mnyama, karibu sana. Ebodo itako Freddy Jogona, emwana wa mwetu. Wajere ya mogi, twende. Adonya hurun marete ya bona. Ingeno kinyeki.
At the Prince wako we Namo video Inova TV Inova FM Mind yours. Hey, Thunder family. Well. 1, 2, 3, pamoja. Thank you. Asante sana. Watawa DJ Mac George Msapiri. Asante. Nani? Wewe. Ai. Karibu sana mugithi naita na wabiriria na njira njega riu kuma haha tugaga ni mpaka chetu riu na njira njega tugoka na twara furaha mugithi gatubamba line up ya aini ni njega muno no in the meantime reke twabe tukunyitoge ni tukurio wati dati wa matha ni othire imathero kuria uma ne kuonirie karibu riu rega tukaribisha weekend style ni Friday ya tariki 25 riu kuma haha nginya thaa mugwanja
Twe live mwena wa Facebook etagwo Inoro FM, YouTube ane Inoro TV, TikTok ane Inoro TV. Kwa uwothe tuka murata witu wamukira mwago uyu na njira ya imwe kwa imwe. Line up ya aini ne njega muno niguo gutirira ati rwimbo ni rwa gucika wega. Twe na bio mwanake wa shosho, tuna shoba mutaramu acio othe matugemithie mugithi wa Friday. In the meantime reke gunitwega ni origi gwire jetagwo wa Karidi wa Deithi thiine wa mugithi ndrenda onanie kihiki. Okay, ate thiine wa mugithi ndrenda onanie kihiki kadi hana keo. Man, Don't I look good? You look good. You look wonderful. Thank you. Asante sana. Ni ngoragwo kura kwa Inoro FM Monday ginya Friday kuma thanya ginya thaa mugwanja na Saturday tugacemania tukihutia mundu tuna man kush thiini wa hutia mundu umuthi haha ndi iratu cijekirite ni cia Joy wa Macharia tumunyitire na Gayada Friday Rocker tukorwo twinake hapo vipi? Hapo chonjo Very very nice. Line up ado marefe ni maroka thutha wa kidagatari kuraya niguo tumenye uria rwimbo rugucika. In the meantime guthoka Facebook ine itu reke tone jeshi mwena ucio niguo tugicokereria tuko tugimutambura wega. Badi yakwa ndirenda tuigire studio kana tuigire stage riu niguo turie rwimbo tumenye kia mutu fangeire. In the meantime DJ Mac George umesalimia msikilizaji mamu wote. Ni nani kama kawaida jitagwo DJ ule mnaomba sana kama kawaida jitagwo DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine? Wewe na ndiratumirwo ngeithi. No. Kuma mwena wa Muranga. Ndon barako geithio. Ndwakimenya twakiri marori-ini. Merenya etatu. A full week. Twarikiria haria Timau. Na nyuki na Timau. Barako geithia muno. Kihikiri. Ukiithia muno. Akira ni sawa. Nimesalimika. Tumanite ngeithi Mac George yakinya. Na nyira geithio mwena wa Naikuru. Turathi kundu gwetagwo Rongai. Kau marauga geithie Mac George na njira. Naikuru ni gukorwo na Rongai. Ni kuri Rongai. Gwetagwo in fact gwetagwo Ole Rongai. Ole Rongai. Na we kundu ndaigure gwitagwo Kayole bado. Ona Ikuru ni kuri Kayole. Okay. Ona Bahati na kuri Naikuru. Bahati. Na Nairobi ni kuri Bahati. Karibu sana wa banda tukumakaribisha installa twabe turia rwimbo ndagika ta 5 uguo kana ndagika ta 3 uguo niguo badi tukuragira stage na tumenye matufangeire rwimbo na njire hana atia Mugithi Night Live officially ne mwambiriria kana twambiriria na riu amuthikiriria nibyo gutwira haria tugwikirira gaturumo kiu ni kinyi ndiraturikia guku no sawa tena sana. Twende kazi Mac George. Kabisa. Twende kazi. Tanaka rwimbo ruru rwa Tony Young wathe uri hagirwo thi nitiguba kwenda na rikigaigwa kuhikania no kaundu natumaga rithimo rikigaigwa nirumire taingio committees beside no ndaririkana ndaitu ndarisaidi kuhorera aebetiondo padore aderode ngugationdo Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Kwenda na tima elio tomate kone moigara na magatara twendane na madire ke nilera ke mena doito narata ona dia daga kumona eria tuvugopenia aile tiondo padore ngare rode kugationdo padore ngare rode John Fatme Katolo kwa wote Menya tu korea wanire korea koiganire Tambiriria ya mopaka moranga kinya Kampala Nanire muhuru Dine dino reiro para Aile tiondo Padore ngare rode Kura tiondo Padore ngare rode Baba mzazi Geideria Dama Wamo Maspias Kaide tukamere dakunaga kaihanera umamoro alugaona waigete mekihane tomaderi ganero twenawe ona diareaga totiganaga ngareya wari kaide tukamanya aile tiondo padore alerode kugationdo wenguta padore
saiba kufundiwa kile kwa itali kwa vikuwa hivi akimbali na kumiongelea machaneo agipina yo kimidhoda kiguranya mwisho na kavanga ikaiteona yoikana nini watinye mundu na kiatu kena baikomi agasote ikomi na Agonogo nei dewa yari tutare aku Ugidogo na nyama yende kialahinda Dewa dogo deine Endio yako ituite fundi Kimi dogo na Endio na diare goku Enitaga sisi Ekingeri ya ginya mimi Azoge gimisi Inge na kona Enitaga sisi Ekingeri ya ginya mimi Nikuivyulia Nimutukania mwaki wa DJ Mac George Msapiri Dalilika noria ndakurete ndio horo Niko maitarite Sibongo ni hinya Niko kiuni giratuma Chifirwa ni tombo Kivata inge huru Kanina imagine Sami masare Iyo mukaga kunjira pole Akinjira ni mara Ikuilingo kwa kuya mutima Sami akinjiro Mfudu sanga serete wake Eregio yake Ya zongo diro na taringo Atuwa Kai mutariba Leo zongo kaye Dino iko ituite fundi Kimi zongo na Fundi enjo na nyari doku Enitara sisi Ekingeri ya kina mimi Azoge jibisi Inge kona Enitara sisi Ekingeri ya kina mimi Azoge jibisi Inge kona Asante sana hashemeta the banda zana officially ero mogithi ni wabereiria aikone kunyeta mwana wa Facebook ine ya Inoro FM asante sana aikone kunyeta gutoka mwena ucio nyodo wa tima ya diaspora adwa Gulf ko guothe thimbo wa YouTube to live na ni kuria channel ine ya Inoro TV ko guothe ugatamukira wega etagwa tafarira ya mugithi na eta jetagwa wa karede na tuko na DJ Mac George Msapere tuwabetrore badito mwana wa Marafe tumenye mahana ati how are you my brother yes mashine Marafe wow very nice mwana wa piano rake tumenya tuikarete ati anakuona gukonyo wa Canada
Nataka mawawao. Mawawao. Tuwekee tusikie. Alafu kisha ukita mina mawawao na marefa wega. Nilikuwa tumenye ule tofagete akina rekodi ya robo. Very nice. Come on. Kega. Toka bagota bio mwana kwa shosho atugemeria wega na safari ya Mugithi Night Live. Karibu sana my brother. Adakaba watu wapiga kelele kidogo. Mimi nimekuja karibisha bio mwana kwa shosho atoteresewa. Toriero, how are you my brother? Good, I'm good. Karibu sana. Asante sana. Mwangalia Mark George. Mark G. Kwa natia bio. Tina Urman. Long time. No see you man. Wagwan. Karibu sana Inoro. Asante sana. Yes. Yeni. Wandayo karibisha sana. By the way tukorona wewe. Ndio karibisha. Usiaka jana. Kule mwakurana atia? Tina Uru. Umako by the way. Ogyoka. Dakimo musio gutandwa ari aje. Musie ko. Okuri ajikaraga kuri ground. Ground ni ko. Kwenda kuuga nei kana mesie. Kwenda gucera. Musie ni umwe. Ni we. Tikemenye. Wahathika. Aya makora hiwogo. Nyuma kora hiwogo. Good to see you. Ndaire ngioka. Karibu sana. Asante sana. Rĩu kuma haha muthikiriria mwiroreri niwe arorete utunegereri bona njira njega. Karibu sana. Etagwo bio mwanake wa shushu ena ginya Canada ena maundu maingi muna tuharereirie uguo ni kuga don't go anywhere tugicokereria riu ni kuria rubona stop na twauga muthikiriri na mwiroreri we niwe ukuga haria tugutigira. Karibu sana thina mbere gutwareria ginya githie kuria gwa 22488 kuni mwana wa SMS ni tuguciona na tukoto gicithoma guku ari kwa Inoro TV tafarira ya Mugithi Night Live. Twende kazi. Very nice. Ngema ninda londe kireshai wandare matangia kinyire nyiri aria toro naria nini makimenye moiki mundu muge gayaga na kora wando wakwa ne matire ne ndore hamokite gwito bange ina nyakenywa ne mweretho moikine otomete urisi toirie nyere tokunywane riange tuithambe nayo yoyetane keroke maitwagiuka tengerete akenjuria kana ndina marua maendi meni tondu gwatuika ni muma turanywa na thigari cia itina ire njira gira mwendo amena maitu mutitige kumaka gari oka ikagiri origito maya ni maroa maria twaetwo ni mubea na gutire muthungu na mubea kaindaga gutua mata gutire waragirionge twaroretio amwe ta karagita tugitwarwo gwa cibuate tukaongo mauri mwendwa wakwa raire kwa nyaciarawe muthuri umwe wari na mbuhi wanywite miuma mugwanja niwe watumire turekererio akiaria na muthigari kabuteni wakamenja ngenda thina yo ndiagaga mutegi
muthuri umwe wari na mbue wanywite miuma mugwanja niwe watumire turekererio akeria na muthigari kabuteni wakamenja ngenda thina yo ndiagaga mutegi tegama tudari mwendwa uigwe uria ngukwira murata wakwa kwenda gukumenyithia uria ngwendete na ndigagutirika murata oro mundu endaga uria ungi akamuria ndakuria na ndingigua kinyiria ndakuria nginya nguo ciakwa cia thiini wendo ni uriro wendo ni uriro kwenda mundu endaga kurira ni wendo uthingithagia ngoro ndirakorwo niwe ungikatia ndari nguririkanite ndikomaga wendo naguo ngukwira ni uriro ni umagia mundu iugo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuika ni oronginya kwa mwendo we ikuyu na ndugu ni makinya urata ni kuramata mundu wendete uria ungi ndari undu kana kindu atangimwe toraga thimu-ini ngona mbica ngamisi maria twekaga na tumaica tuthaka simple vandu magatwandimaya ingithura unjokerere kumagwo ni gucoka guo ukautia aria wautagia ni wacucunga orera ruo ruria nie njiguaga ndamenya niwe wa mbere uruguria wendo uyu witu itoe ukana njithi aitu witu ni andu iria ndaraga kuhika ti muikuruko na andu ari mathie mekariko mena meciria matheru ndoraga thimu-ini ngona mbica ngamisi maria twekaga na tumaica tuthaka simple andu magatwandimaya ingithura unjokerere kumagwo ni gucoka guo ukautia aria utagia ni watucunga orera tiarire kuhonire tukiremwo kwaririria ukindigo tari kwa iri no kiriganirwo ni nie andu aya nderu na mivuto atumia muriro ju ici ni gukiraniriria ona kumanagiriria ndoraga thimu-ini ngona mbica ngamisi maria twekaga na tumaica tuthaka simple andu magakwandimaya ingithura unjokerere
kumagwo nĩ gũcokagwo ũkautia arĩa ũtagia nĩ wacocona horera nawe mwendo wa rusi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra rusi mendago makuone nawe mwendo wa rusi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra rusi mendago makuone twatigana nawe ona wainuka mwendwa waenirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga twatigana nawe gũtiarĩ rũmena mwendwa waenirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga ikimu kĩmaũri kwĩ mawĩra maingĩ nĩ kũrĩhĩwa waru andaitana wa kwendia mboga ikimu kĩmaũri kwĩ mawĩra maingĩ nĩ kũrĩhĩwa waru aratana wa kwendia mboga twatigana nawe ona wainuka mwendwa waenirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga twatigana nawe ona wainuka mwendwa waenirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga ndagũthaitha njeni tondũ nĩndĩraiguire nĩũrendaga kwĩita igũrũ rĩakwa igua ũracurũririo mũgumo-inĩ igũrũ nĩ mwanake ũĩ nĩ mũgiro ũĩ njeni haha ũĩ njeni tũkeite ũrĩ wakwa matũnaya anyitire riboti tatha kenda na ruoro rũgĩte mandarĩ kwanyu aciari aku manyona makĩrĩra ndũrĩ wonwo kuma wauma mũtĩ igũrũ ũĩ njeni ũĩ njeni tũkeite ũrĩ wakwa matũnaya mbica yaku ũramĩgĩte gĩtina-inĩ na marũoko erera nguo-inĩ nĩũndũ wacio mairarũgagwo kwanyu nĩ mwanake na ũhĩtingĩa ũĩ njeni ũĩ njeni tũkeite ũrĩ wakwa matũnaya tondũ njeni kũhonoka ti gũtũũra reke nguore rwaro rwa gĩcũĩ nacio ciũma irarũgagwo kwanyu mamenye atĩ we ũrĩ wakwa naya ũĩ njeni ũĩ njeni tũkeite ũrĩ wakwa matũnaya
Iwonange ukira tuko ndigacererwo nĩ wĩra ngaririkana gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ indokagĩrio thaa kenda ngatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ĩyo ngerwo nduge ũcũrũ na ngatege gũkoirĩka hwaĩ-inĩ na ndĩkariganĩrwo nĩ mĩrĩo ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ kuririkana mũirĩtu wetagwo Rucia wandaithagia ngarani ĩmwe ya iria o mũthenya Rucia tũgĩthiĩ gĩthomo anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndarita njĩrano cio aringa mũrango ndũ wahĩngwo ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩyo nyendete njĩrano cio ndari etigakoyo akiongo mwendwa ndirĩ na ũru njũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo ũti no nĩngũigua ndingĩona tũrũ ikamenyete mũhiki ũcio gũgũcerera thaa 7 nũ etigakoyo akiongo mwendwa ndirĩ na ũru njũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo ũti no nĩngũigua ndingĩona tũrũ ikamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 nũ nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie mũkĩng'ung'uana ndĩ toro nĩ kũnyarara mami ndarito semania thitĩnji-inĩ nĩwĩkire nda wagĩthania ndaigua mwĩrĩ waiyũra maĩ nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria tondũ wa andũ erĩ mwendo ũtemagwo na mĩario
kumanda kuoera no kiringa thenge ndukaigirirwo guoko ni mundu ungi ona ngoro itathirite munju mugithie Mombatha urugia mwaka nongi kumanda kuoera no kiringa thenge ndukaigirirwo guoko ni mundu ungi ona ngoro itathirite munju mugithie Mombatha urugia mwaka nongi wanjerire wathie kuona ciari umatwarire iguku ya mwaka na tukigura mugate na cukari murato kimenyaga yugucenjia ruti tunyoni-inĩ tũingĩ twakũndere oro Petero mwanyuire mũtitũ wa ndĩi mwarĩ thutha tĩnĩrĩ butio eto na mwarĩ atatũ amwe na mũgĩkũnjoana tiga kwĩyora mwendwa kengwĩyoro rega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbũndi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanaenia maingĩ no reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana gĩathecire kĩrore mũrata wanaenia maingĩ no reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana gĩathecire kĩrore mũgũnda-inĩ kamaũa kũrĩ na nyoni cia rĩera-inĩ kuona ũrĩa irathekagĩrĩra ndaririkana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ kamaũa kũrĩ na nyoni cia rĩera-inĩ kuona ũrĩa irathekagĩrĩra ndaririkana mwendwa wakwa mwendwa wakwa niĩ nĩ ndacoka indaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra reke matuĩke kĩrathimo mwendwa wakwa niĩ nĩ ndacoka indaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra reke matuĩke kĩrathimo mwendwa wakwa taririkana mbura nene rĩa yanjurĩire twĩnawe yanyuro gĩito-inĩ waheire kisi 40 mwendwa wakwa taririkana mbura nene rĩa yanjurĩire twĩnawe yanyuro gĩito-inĩ waheire kisi 40 ukwera watea mwendwa wakwa twĩnawe ndionaga wakuga rĩa ndoĩ nĩ wariganĩire ekisi mwendwa ta ekisi mwendwa wakwa niĩ ngũkwĩra atĩa twĩnawe ndionaga wakuga ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire ekisi mwendwa ta ekisi
Muthenya mwe wa mithenya tikarite wakwa thingira turi nawe miri mama gire no tuturanie Muthenya mwe wa mithenya tikarite gwakwa thingira turi ithweri nawe miri mama gire no tuturanie Thutha wa gũikaikara mĩrĩ ũragarũrũka ũrahana ta biribiri mĩrĩ mama njũĩ gĩtũmi Thutha wa gũikaikara mĩrĩ ũragarũrũka ũrahana ta biribiri mĩrĩ mama njũĩ gĩtũmi Githirire awa buraga meri mama ngemi waigaga Githirire awa riraga nigutheka wathekaga githirire awa buraga meri mama ngemi waigaga Karonda kamwene oye gatike muiragia ngoro akorwo ni ngwitiirie meri mama ndaiga ni sorry Githirire hawa riraga ni gutheka wathekaga githirire hawa buraga meri mama ngemi waigaga Kaire tuga 7 Kaire tuga 7 Ikoe gwetia mbia Mbica iria karanyoni Nĩ mbica cia kwa ngoma Nĩ mbica cia kwa ngoma Kũu kwa Waing'a Kaire tuga 7 Kena thimo mũhuko Mbica iria karanyoni Nĩ mbica cia kwa ngoma Nĩ mbica cia kwa ngoma Kũu kwa Waing'a Aciari mwĩna ihĩtia Mũciarageria ciana mũkĩiga rũtha njuthĩ mũkiuga nĩ ndinjito mũkiuga nĩ ndinjito mũkonorirũ Kaire tuga 7 ndwambe ũrĩkie cukuru natigane na arũme arũme nĩenda njerũ arũme nĩenda njerũ nĩ arũmani etagwo Bio mwanake wa Soso arauma wa Blue egeithĩka sana Smart J asante sana Steven Murithi kona Peri Murithi asante Ivan Karaoke thank you nĩoigire waona mũno wemenya gũthũ nũranda Ngai ndakone igakũngĩithia tondũ tũngĩonwo nawe no kugerwo bu igakũngũĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugerwo bu Kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũra ũguo ndawarĩ
ware fashoni mandiamba maria bakinya gakaina ini akai mandire kotondo atire mandiamba maria bakinya gakaina ini akai mandire kotondo atire lokananga Georgie Totia waingira gakira ukarigwa goikara ni ure arome aya magweteire njoi lewo ngeingira marora gana konge tondo ne moe wega virongo namba onandira tekia ate ocio timo subanore etaga te dongenyo akeri onandira tekia ate ocio timo subanore etaga te dongenyo akeri kaigo adire atia tondo wakorogo na ware fashoni mandiamba maria akinya gakaina ini akai madire kotondo hatire okanage wasuirie muno akoriga gokoro na ndungirwo niwe otatuirie kinanda matato yaku ndingiona wagokua onengekua sare ndingiona mwene matato yaku ndingiona wagokua onengekua sare ndingiona mwene kaigwathire atia tondo wakorogwo na ware fashoni mandiamba maria akinya gakaina ini akai madire kotondo hatire Johnny Boa salimika baba ambere kuona na ngorire ngenyua urukite na rata kwa twari na gikeno ona na mokenge ni angigwito tuikarie na riu urenda kubanga menya ndi bangagu uranjira ndige njoi ndi bangagu uranjira ndige icera ndi bangagu ndukanagia na ngoko ndi bangagu nanyangie ndi mugima ndi bangagu etago bio ashoso gaideka sana mere melisa ndakona edekyo muno kaitaza asante sana ona muturi wake madheri salimika baba itukarite miaka itatu ikeno ndionaga na kuria niki gitumi ukaiga nguracirie ndakwira tugenda ndi ukaiga nguracirie utige aro yae omenya ndibangagu uranjira ndige njoi ndibangagu uranjira ndige icera ndibangagu ukanagia na ngoko ndibangagu mejani ende mugima ndibangagu Iwasama Jeni wajiko wa Sun City Jawan Shikego salimika mama Kabu nirendigere Iwanje maneria ena maria weirwa gekabu nirendigere Makinya moje akimera tere igai gekabu de mokenywezai Makinya mokawaine akimera tere igai gekabu de mokenywezai Omara mwero rewa maria Tune chiringe oi tumegayane Omara mwero rewa maria Tune chiringe oi tumegayane Endi engaru andenda amwera ni atoi Gaika ni
mubea ni atoi nanga ikandenda wa mware ni atoi Eta mwambie mwanake wa shosho. Ukawa. Akinya moche akimera tere Gerute inguo iniguo tukome Makirora nae magethekania Makiaya gĩkabu makĩingĩra kiumbu Ĩni engaru andenda wamea nĩ atoi Ngaĩkania ndenda mũbea nĩ atoi Ngaĩkandenda wa mware nĩ atoi Atinaua aba ngorika. Yeni. Aba ndouma Aba ndouma Mwanereira ere mwena nuthu Angagioya agaruruka Mwanereira ere mwena nuthu Angagioya agaruruka Eni engaru andenda wa mwarenya Eni engaru andenda wa mera ni atoi Ngaikani andenda mubea ni atoi Nangaikandenda Yori wake mele. Igua sama. Buzz. Twende. 1, 2, 3 kamata. Thank you so much. Etagwo mbio mwanake wa shosho geitheka sana Alex Awaja Mipishori enda kona mutambo-ini geitheka Phyllis ka Amoza Emma Queen asante sana Lawrence Masharia Smart Ganja Santa thank you muno mwitagwo Mwasa Dragarana ndakona yoriwari wake mende urauga shomora ni hau Paul Shege asante sana na acio ndirathoma thaa ici mekondo gwitagwo Facebook-ini eto live mwena wa Facebook kuni Inoro FM YouTube live ni channel-ini ya Inoro TV kuguo tumina na njira njega reke tumenye we mwagoyo wa Mugithi Night urawa mukira mwena uriko anjitagwo wa Karidi wa Deithi Matthew Mkenya asante sana Isaac Mwangi ndakuona Phyllis ka Amos ona wenda kuona Thita Anesta thank you so much kaire tukawajira ndakuona wambo asante sana ona mwitagwo George Itotiamo juristi original wasubukia ona emetabo-ini geitheka sana Julia Wotha ya ndakuona mamake Prince ona mwitagwo Rosie Jega atawe uko ndani ndegwa kwa nyumba kahawa wendani ne inywe thikireirie asante sana mundu etagwo Bio mwanake wa shosho ena surprise atuharireirie uguo ni kuga mambo bado riu twathie haria hamere na kuna nikugucia nikiamugeto giki nikahora. The meantime, the live inaito mwana wa Facebook Inoro FM kudo wetagwo YouTube tauga ne Inoro TV Helen Wabuimaina asante sana She's Karaoke asante sana mwitagwo ware Nyadarwa true sana geitheka sana baba Panuel Wainaina Nikki Honest salimika sana mwitagwo Phyllis ka Amoza thank you so much tunasema leo ni moto keune kinanda turagucia wetagwo Mugithi Night igua shamareu hokawa igua shamora hokawa haya tubu wakaigua tubu tothieni kiaichie mukana kaigua tubu torare Ngugeithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio Ngai ũriganĩirwo ĩrĩgo ndaire ndutio ndomwe mũrata wa mwene arĩ thĩna maya matumbe maya maboiro aya
Ene wena niene ni mwanake wa shushu maitho maronana imarende werero na mangi na mwana wa mumwenda ikanagio na njathi njagĩrwo ngũkũ ĩkomeire ũnjaga kĩrere na ndũkanyumie njake nje kĩmenyagwo nĩ mwene maya matumbe maya maboyo Aya eoe Tubu Egokora nekuru Niye wa shosho ngatueka na itina za keora Karinga nererio tangaita Emaya matumbe maya maboyo No ende daingera niye wa shosho manjerire ngoka na njuma Ninengero na ruakire amujigeire ndingetera giathi wakari ndi ajitite ni oka Mureirwo nĩ rekoni janda yakwa mũkomire na ndariko-inĩ mũrathiĩ na mũtwe mũgakurũrũka mũkagaragara ta cienja ndĩmwĩrĩte kaingĩ ũni janda yakwa mwanyua mũtikonie ngainda mũrikanage rĩrĩa mũrakena rĩrĩa mũratheka kũrĩ mbararĩrio nĩ kĩa Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyi Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyi Ũkĩra Iwasama keu kenada Mũikinya Kairũ nĩaraitire mwana raiganda rĩ nyondo cia kuongwo Korwo ararĩ mũgĩ mũikinya Kairũ ngĩamũweire mwĩtha wa ng'ombe Kĩrimũ nĩ kĩũru kĩrote mairigũ kĩgĩraga ithano na banga Kĩrwo aica mũtĩ gĩkaica mũtĩ na iratũkĩra Iwasama Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira Ũkĩra Kairetu kawatera sasa Mojamanĩra rĩkangwane tundu mũgwanja cia mĩũni mwanake tetio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ Tondũ mũreta mĩũni namba cia hũni mũciũĩ atĩa mũndũ atarĩ etio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ Rwĩmbo rũinaga andũ mendaga kũina marĩ we Mark George nĩkĩ kuria wakarĩ ndĩmũke haha ũguo Nĩ ũmũthĩ ndĩgũkũ gũthũkia mĩciĩ Tondũ mũreta mĩũni namba cia hũni mũciũĩ atĩa mũndũ atarĩ etio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ Nake mũirĩtu ciaraigire akorwo tũtigũthiĩ na ũyũ ndathiĩ kĩama iko ndigacoka nĩ ngũthiĩ rũtege Tondũ mũreta mĩũni namba cia hũni mũciũĩ atĩa mũndũ atarĩ etio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ
thambite ni kuigwa kinana ndokaite thambite ni kuigwa kinana mwamboko ri iguru wacũcũ gwete ekirarĩra nana taigue Samara Igwendaga kurara ndagarura mbao Igwendaga kurara ndagarura mbao Enda nori oraruga Ndakire oraruga Enda una irio njere Ndicikare Gukoma ũguo araruga ta wakarĩte Gukoma ũguo Engorumwo na ndiaria nĩ ngathere yakwa Engorumwo na ndiaria nĩ ngathere yakwa Ngetwo njagiri ĩno ĩkũinũkaga ũtukũ Ngagwa mũrango-inĩ to mũthĩ Gũkinya ũtukũ Enda no kĩgeithania nĩ ndoiga ngũgeithie Enda no kĩgeithania nĩ ndoiga ngũgeithie Ngeithi-inĩ cia Ngai Naitire mũnini Nĩ ngeitire njongi Mwana ũyũ thiĩ wega no cerage maingĩ tiganĩtwo mĩaka no ingĩigoka ũndũ Waigua wakarĩte Sokera Mwana ũyũ thiĩ wega no cerage maingĩ tiganĩtwo mĩaka no ingĩigoka ũndũ Uga tũgetigĩra Don't fear the fear is gone Sokera Ndiendaga ũkĩgeithio nĩ kũmba icio Ndiendaga ũkĩgeithio nĩ kũmba icio Washindwe Cioyo gũita ũruta Gũkaĩra thaha Ũyũ ũrĩ wa ma Aya Mũroria nĩ ciakũ nĩ cia kandara ĩrĩa ngumo ndũtige Ai Gucia rĩngĩ rĩmwe kĩgucia rĩngĩ rĩmwe Gucia Wow Hey No kime wa buru ũguo Mwanake wa cũcũ bio witũ Nĩ ũrageithio macambĩki aku nĩ maingĩ mũno matongoretio nĩ mũndũ wetwo Eli Musafiri Mushira Masegetao Peter Karoko Wamboi Wambozo Waboi mwetagwo watching from Kiseriana John Temwasha asante sana Nyandarua true sana onake nĩ akũgeithia mũno nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ kũi Robert onake mĩtambo-inĩ You have millions and millions of Kenyans magũthikĩrĩirie na nĩ makinio mũno kwanza nĩ kĩnanda. Thank you. Yes, a lot of them. Nginya mwĩtagwo Phyllis ka Amos arauga Jehova. Jesus. Jehova. Smart girl arauga Shomora. Jane Wajiko wa Sunset akauga Inua. Makenete makarora hamwe. Asante sana. Etagwo Bio mwanake wa cũcũ. Niwe watu negereria kinanda kiu kia mugeto atukunjira gita na twaria wimbo na njira njega mambo bado no hire twambiriria tondu cio ni muini wa mbere turarikia nake bado tuna muini ungi uretwa Shoba Mutaramu na ni okorwo agiuka thutha wa kahinda gatari kuraya in the meantime atwe live mwena wa Facebook page Twitter Inoro FM YouTube ni Inoro FM koguo othe ungithie ni ukwamukira mwago uyu na njira ya imwe kwa imwe egithika sana John GK Phyllis ka Amos Blessed MC Gashohe between asante mwehioyo webusia asante sana Magika Fage enda kuona matopita atamu sana Likenya Njui ona wenda kuona urauga mugithi inashika na muno hau hamwo boko wana te my brother watu inawega muno asante na twacokia gatho no thiginete ni mana no the serious by the way yeah David nawega I'm pouring water koja mwira Mark George Dona Mark George kinanda kiu kia mugeto ni gioka wega muno asante wambire guthaka kinanda ri
kido mwaka 2022 2022 ni guthoma kana ni gweka atia ni guthoma ugithie cukuru ni wow na riu ndakora ningi bundithagio guo ndathomithio hanini kuongira ningetha haria rwimbo ruraingirira rwimbo rwaku wambirie kuina riu witambio mwanake wa cucu ndambirie kuina after COVID, that was 2021. COVID ukimenya ni uri kiheo kingi riu ngiona ndute nyimbo ciakwa ndiga kuina ciene. Very good. Yes, na nyuraina wega muno uciarirwo ku guciarirwo njiarirwo kundu gwitagwo Kandara Kamurugu ni mami witu witagwo Wambui wa Bio. Yes, no cio gukenagia muno winini urorago ukauga uyu nie when I grow up I want to be like them. Already I'm grown up. Yeah, I'm grown up. And I think we're going to grown up. Yeah, I'm grown. But I need more than we know in a personally mwenyewe. Yes. Ndagajua igakura igira gutuka tani. Otawe, you are your own mirror. Yes. When you begin sisi yoge yakuwe mwenyewe. Yes. Asante sana. Na twakera ni gutugendera na you are welcome again and again. Na muno ginya kugemia muthenya witu wo muthi. Geithia mashabiki maku ni jweni maingi muno andura amenya ni no ugeithie ginya kuri okuinuka no ugeithanie niguo wone thayu. Oh yes, muno. Nyabe geithie my mom tagwo Wambui wa Bio. Cucu witu nyina magi family yothe ya Bio wa Kamurugu Abui yothe abari athumbi geithie my family, my wife na my in-laws, my boys and girls na geithie producer Kev ni jaba ya nguvu muno, producer wa nguvu muno no rari mukosi wa hitukire no rari best producer of the year wa music nyimbo ciothe wona guku mugithaka inoro cia gikuyu nyingi no produce ite. So big up bro haria hothe ugikorwo ri nimemsalimu sana aria othe mekujire mageithie kuma kuri Facebook akina Immaculate akina Recho akina Jimina Lydia andu othe na muno madagitari ma dental clinic ona ndamageithie muno na nyawira wa Kiki and Sons. Asante. Oh yes. Wina nyimbo cia kuinite na nyimbo cia kuinite si YouTube ni haria rwimbo ndarengo itakinyite hau no ni ngi ndugukinyire cia kwa kwa itakuina ciene no ndina nyimbo by the no thie YouTube ugithie YouTube wa search MC Bio mwanake wa Cucu ni ukona nyimbo ciakwa hau handles ciakwa ciothe Facebook Bio MC Bio mwanake wa Cucu TikTok MC Bio mwanake wa Cucu. So muda gukore kuu kwa ina event nitakufanyia harusi igogona rothe rafatara MC kana entertainer niko ya man entertainer MC ukaga kwa MC ra ngakuhurira kinanda no kahura kinanda kwa ini okorome na evening party gathi gahura mugi. Wow. Yes. Wow. Yo na ngigetu hado ingi na digi ya gwethi kuina. Very good. Yeah, God bless you. Ona Jonato no mtu wa nguvu sana. Oh, Jonato. Etagwo Maege Konyore. Akoragwe mundu wa miayo ucio. Ucio ne ujigite Nairobi. Akoigite wega. Akoigite wega. Asante sana my brother. Na gedio na ndwathika watu wa Delta Zone. Delta Zone de mageithie muno. Thank you. Yeah, mabirioni wa Jare. Wasalimike sana. Asante sana. Yes. Niko na namba cia thimu ni ndu wa mundu ngera kujitira kawira. Yes, no. Asante sana. No yana namba cia thimu. Namba cia kone 0714 209 197 0714 Hando cia kwa Bio mwanake wa Cucu. Asante sana. Thank you. Ekamero. Akadikakwa. Asante sana. Etagwo Bio mwanake wa Cucu. Na rwimbo rwa tunegereria na njira njega. Asante sana. Nenda gubanga niguo tukurehere muini uria uroka kahinda-ini gaka twina muini wa keri uroka retwo Shoba Mutaramu ne ukora keingira niguo atugemeria hau angiatigarite. In the meantime rekethie kundu gwetagwo Facebook turone makinyete mwena ucio matongoretio ni kama wa speaker John Timwaza. Asante sana. Smart Girl J. Asante sana. George Totia ona wenda kuona we mwena uyu Magika Fugi. Asante sana. Zaka Amoza ona wewe theine wa mugizi. Asante sana. Geitheka sana Maina Sampesa. Asante Joe Modi abekondo gwetagwo Roiro Admiro Kengori wa Magurumu Sami Gunya wa Sam's Nails Juguna wa Luthuli Alex wa Jamii Pishori Munjuristi original wa Subukia. Asante sana. Jegawanyi na Wamukuha Panuel Wainaina George Mohia Joan Shike Gwa Mama Ketaraji Michael Jogu wa Kifiregwi Mwitagwo Gikoe Githunguri tumitaboine ni masharia wa Wairimu. Geitheka masharia ona Robert wa Ayuvu. Asante sana. Maina two broza kundu gwetagwo Gashosho Kigumo ako mitamboni ire ututhie wega mambo bado tukuria rwimbo karithi kongo tugicokereria twikire twara fareu tondu ndio tumeanzia
Ndi mwana wa Facebook atogana Inoro FM, mwana wa YouTube na Inoro TV koguothe wamukire mwagoyo na njira ya imwe kwa imwe na njira ya mwanya tugatambura Team Diaspora. Twende kazi sasa Eni Second two. Koi birambora niye agambude ye kata zero amatoliye atagai dania kai gangani ngokupolera netera kwenda atagai dania kai gangani ngokupolera semana yang kimaya indema senaya kimate kaine gasiria goire atagai dania kaigua ngani gokumborera netera konda atagai dania kaigua ngani gokumborera semana yang kimaya indema senaya kimate kaine gasiria goire atagai dania kaigua ngani gokumborera netera konda atagai dania kaigua ngani gokumborera nyumba kwa ingira nandowe singira gokote waku masemurata nakuma muwe reta gonyina wanshiro masemurata nakuma muwe reta go yikereria jibi koganira rugano okone andashiarino iria ine anaimaza Kodashiarino iria ine anaimaza nakema maitu mate siombo ayu sabi asata jeni adumulaje kayo kamaru ni doa modoa wako jeni Sinekera katane nini anuana nugamba Nidandira ni mulithi Waburi na ngombe Niwajeta neire Kurike mwa maitu Nakiageuka kinzoya Akindana hivitari Ayu sami Asata jeni Timuleje kayo Kamwe kamaru Nada mwanda Kwa jeni Kareke keruo nona kautia Mahindi ya wanzi ya kurera Akamenya chechange tingana Kona nini kosi mulio Otenine kiume awena ine Gazuka niteji ya konyu Kikako yira toga torani asitie Ate ida monyandi oye taragona makinya Agora kama nakara yande Siyange kora kuigireire Kana atanyere na seri akue Makona tiwe gato ikanie Watu meni tenute muangare
Ete mutumia wito etira ndikagĩa na mũka Uciararaga agĩthiĩ na tuko Ondaimbĩka kang'aca kaimburia Kana angĩkorwo thiĩte kwanyu tondũ rĩ kanyua thubu mũruru Na ndamenya matakũigume mũrĩu Ĩyo nĩ itiire gũthũa ikaraga irima-inĩ rĩa mũndũ Ũrĩa mbũri cinyuagĩra Acoka kũnyua ĩgacimakia Awega ndĩkĩnyua mũnyũ Ndũkareke tũnũe ndotoru Rĩtana rĩtũ arĩa Ngai arotoma Ana musene ACTA Tumani neza huduka manikiririe Ana musene ACTA Tumani neza huduka manikiririe Marangia kweneko ukia ngai Tumani neza huduka manikiririe Marangia kweneko ukia ngai Tumani neza huduka manikiririe Nikubira kanyina ndo wakunyo nimekunya Nigiona ya gukunya nitukuoneria mbere ona citacia Salima menya nitugacinĩra mbere njoero kĩndũ njiĩte Mothiĩre arĩa thigũkũ ya Jamhuri Anyoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka ndĩmaigoya-inĩ Ongotereire Baba anyua ndaikĩire atakũmenyana ndiaririe Tugutumanake bukumamana na igoro Nĩandarita ndio ikiwa mabebe-inĩ nĩatũmire Nĩmbagĩ itu Akaikire wakaba arĩ na mahuti moko Wanyina kuga ngui cianyu itigakue Ndũkoige nĩcikũĩ kama nĩ mũthoga nĩanyita wega Ũndũ mĩega Tũgere mĩcege-inĩ twĩke mũnyitithania Ũnyite wega Ũndũ mĩega Tũgere mĩcege-inĩ twĩke mũnyitithania witũ Kotari matu Nyamukoro ni uri namo ni uketigute Neya nguraga tayangi kombe Kuiye mwendo wako Mwendo wako Dana yuta mami kwanyu ninge na mwendo Ambe dikirie marakara Narano Koteiguaga Ngakwĩra icera rĩa ũtukũ nĩrĩatigĩtu Kayo tũiganĩtie ra tũkĩhikania Kũiye mwendo wakwa Mwendo wakũiye Wendaga yũtamothiĩ kwanyu nĩgetha mwendo wa Ĩna nĩgetha mwendo wa
mageria marakara Oidira kwenda ucokio ngoro yaku ndundue unjire kana na witikire cokonoi mbere ni njuke kwanyu twarĩrĩrie urũkĩte yakwa kena thuri matũmbĩtwo nĩ thoguo magĩũka marĩa thuri atatũ magĩũka matũmbĩtwo nĩ thoguo maniũkue magĩũka marĩa thuri atatũ magĩũka matũmbĩtwo nĩ thoguo maniũkue Nimagotire lirotono arata kwai sibia deliro nyangurio cio ndikariganirwo athuri makete noro makuite na karai makuite manya muthenya uri tukubijano magĩũka marĩa athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo maniũkue magĩũka marĩa athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo maniũkue Maroko Nane magotire lino tono arata kwai sigure adelino nyanyaria jomo dikariganirwo athuri makete naro makuite na kanai abagete nginya muthenya uri tugurujano magĩũka marĩa athuri atatũ magĩũka matũmbĩtwo nĩ thoguo maniũkue magĩũka marĩa athuri atatũ magĩũka matũmbĩtwo nĩ thoguo maniũkue Tige kurira toto nere mino ogika malamu taine makoruta oi digutara ne wangire kerathi ogika malamu taine makoruta oi digutara ne wangire kerathi urelo wado atayore na muare neke akwana utanga omone urelo wado atayore na muare neke Teaga wa mwene Etoko shaba mtaalamu Dako na mudo etoko JP Moirore Heya Kore gesungi kaenda witonae Uitura mena kingira mauti Maidikiri kota ene andweri karimu Wagatatu ne wa mwerigerio Maidikiri kota ene andweri karimu Wagatatu ne wa mwerigerio Oreyo wago atayuri na muare niki Wakuana uteanga wa mwene Oreyo wago atayuri na muare niki Wakuana uteanga wa mwene Nitegire mwana wa YouTube nenda kuna hari mwana wa Inoro FM Beki mamake Roji Hey Akire inabuta di ngongo Itoiri maiseke mumina ndonge ingira Ikagia mwena na mwena guatuka ndui Nekwaga gwisurania Ikaya gwisiria iri monore ararame mubi Kau ingire nigethe keuruke Uretho atayuri na muare niki Wakurana guteanga wa mwene Uretho atayuri na muare niki Wakurana guteanga wa mwene DJ Sparks nenda kona 254 na Kenneth Kamau Urauga chomba mtaalamu wako juu sana na modo wetago Chunkman Masharia Haya Akire inabuta dingo ingongegu Utairi maiseke mumina ndonge ingira Ikagia mwana na mwena gugatuka mura Ikaigira ni gwaga gwisurania Ikaya gwisiria iri monore ararame mubi Au
Ikire ningeme kehuruke Orega wago atayuri na muare niki Wakuona guteaga wa mwene Orega wago atayuri na muare niki Wakuona guteaga wa mwene Kaende Etago shoba mutaalamu nenda kuona modo etago Florence Jerry Kelvin Kimathi Becky mamake Rweji Edenis kama una modo etago Rose Gisho Asemara hito kina mwana wa Inoro FM YouTube Kaende sana wewe Ibe tare ko uwe motito Ana kame toginto inye maria toro Ana ira minio togitwaro maria musie Nekia mware mwone udike ya mute Oi seboyo ira nana na siame sirio nyeki Amaki ya ninu nidiri ya ite Era ya merire moto mwata jona Kakinya nime menye no ya taikio Chama ya Potters leda kona na Simon Mwaki Haya Inoda mweri ya kore kehura kiangai Getie anani getie tagia Kuko anyu okaoro kawamuru Ombene wikia monanda ngora siteke Oi okoya nana na siambe siria nyaki Amaki ya nini aine Era ya meri moto mota jona Akinya ni neve menyene gataikio Ekaida akinya leu ngapato tiga nae Monda dire na makagoti yokuete ambi Ne monyaka agokare na muri na siro Na angeri akomane na ire ni ndaraga agithie kwage Tuga kule une anogia Ke urokia Ukimanderio ni ndarega Ningi kwage Tuga kule une anamae Ke urokia ukimanderio ni ndaraga Gasho between Oga toko kwa idire modo tago Mwedi wa account wago kwa RMS Chomodia JP Moirole Mole nyonge agokorie lekaka uroko Kenya sonda ndakuna kenya na joinduru Angelina itajaga munaya kehutie Na toima jona nona kiona ndira tuga Agethie kwage Tuga ya kule unera nokia Kiurokia Ukimanderio ni ndarega Ningi kwage Tuga kule une anogia Kiurokia Ukimanderio ni ndarega Vivenekio arata matire makunyana ngai Makeora naya noye kaende maraya naku Naende na oino konjiga igoro Kitina ngago tina mononge vino tianie Agethie kwage Tuga kule une anogia Kiurokia Ukimanderio ni ndarega Ningi kwage Tuga kule une anogia Emi kiurokia Ukimanderio ni ndarega Etago shoba mutaalamu Kaende Oitawa kwene na kuwa Molani Anya dairia Derande dago ikio iri maria nyama Mbene ito Kwagirio no meo Ingande kake hungo Iye kuake Nani endemeri Ona inge akwa ngoma Siapa na ikaigawa Uthi jango ima Natulia nawe Gusio sidengere Timenye nigotura Kuma Seattle leda kona wa manyau Na modo etago Mickey Morrison Etago shoba mtaalamu Jamia Potters zore kina Bush Nina kuona roga woza Joseph Bogwa Mulani aya matiore kareta gone mudo na mugoniwe nake miugiririe ena kone ore tokare wakwe mware atigori waini ige yake nani ende medio oinge akwa goma cia pana ikaigaga uthija koima na turia nawe guzia sidengere
Kuhanatea Eros Kisha Catherine Mwehaki, unasema unatupenda bure, hata sisi tunakupenda wewe. Mwanani ewe nyendeiri na toke goranira na toke igania mbena ito niriketoe ationa muigane ikagerio karunyeni igwake aniene medio ona inge akwa masiakwa na ikaigaga muthiza ngoima na turia nae nducio cidengere thirenyeni gwatura ndagwa kumadamu gura muthuri waku tigana na hayune na tigane na jani ndeto cia ire inya ta mwandĩko akĩndĩ kĩrĩa mũrĩa nĩũĩ ũkĩũrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa tũbiĩtwo makĩũra nĩamenya redio ya ribarori John Temwash Emodo itago Jim Kamame Aya tigana na ndikei amokorau ariona mucio wake ithirio kwaria ndeto icia mucio wake menyage nererete kĩrĩa mũrĩa nĩũĩ ũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa tumiĩte makĩũra we nĩamenya redio ya ribarori kĩrĩa mũrĩa nĩũĩ ũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa tumiĩte makĩũra we nĩamenya redio ya ribarori Sababu talamu wewe Emodo itago John Temwash ndakuona Orauga ona Smart Ganje Magi Kamagai ndakuona na Emodo itago Gurea wa Mareve Aya Nyambero Trusan Kuhanatea Jerry Karaoke Morocco Dino wa Jutafam Aya Caroline Jorogene ndakuona Kinya Holisan Lukaku Emodo itago Neliwaji Chiko wakajehia Aya Kamu Konji Senior Ebeti Muirore Ikaria mutini ngoi Nyangina mwari ake Tigane wena naku Sitidu ikire take Tigana na marangia Iyende puro bate aku Wajarire ajiko Wajiko wa Sansene ndako naona she Ona Karwa Madhuruare mwana wa Mweki Aya Wajiko wa Sansene Maina Tubros Waina inapige mwana wa Kasarani vipi Umatatira na maito Nimari unakagira Niwengo ende angakeni Nadine nona ngangu Tigana na maragie Niende puro bate aku Wewanzani ya wajiko Jesh mamake Stano Mamake Samstano Roga iko fine kabisa asante John Kanaibasha na Mama Lucy na Sai Junior Mwash Heya Emodo itago Nyamo Mnyama na Caroline Nyamo Brayo mtetezi wake gumo na Modo itago Maina fundi wa jeans Hey Tanevio korathae Sigo isikagoe Kondo nyajara-ine Maiga maiwe Uwayo wakwa Nyoka iwe kagwito Na makoa iti Ure muromo-ine Gato ayaga Erine weithe Nuka mugutai Mbugi sirema Emodhuri kairathe Onaga aya Iyo wekae Kare mutigo Awe wetite Itigo koroka Kuma mondo dhutae Wakone gosuo Kamubaharia Kinyara isharari Na guoka gotigwe Yoko ino kwa
utita Shomba mtaalamu noma sana. Mare mwaji wako hana teroga show iko juu. Tayoka kwa moe Noria sioria Atinera jati Moi sio pirato Noria sioria Ageso keseme Jati yake tukia Kivandari maitia Kiria kerede Kanare kieteso Kigire teso Moe kere kerio muisi Emojuri kairade Yonaga aya Yonge kai Kare mutiguru Awe tute Itigo konoka Umamondo dudae Wakoni ushu Kamu magaria Kinya ishareri Agapa gotigwe Yokondo korutete Enagapa gotigwe Yokondo korutete Enagapa gotigwe Yokondo korutete Shomba mtaalamu John Kana Ivasa Kireko wa mambo nedakono nawe Bahaneshi kama undogos Etago Shomba mtaalamu dhini wa Inoro TV Inoro FM Ona mwera wa Inoro FM hari ya YouTube Odiramu ona wewe Shomba mtaalamu Wenda kwa jeri maidia wewe Were udige kekue kiwa mwendwa Ukanariga nino emaiga makware Mwendo tonaura Ningo tulere siana Isisi tunawe Egai Egai Diyo nawe azeri Egai Magi Kabugi neda kuona Ale mwena wa Facebook Inoro FM Ike emoji ya siya koko Ike emoji siya koko Emoji siya koko siyo ka Haiya Ugina ne moru kwe gui maindia ui Gui oge mirasa Tengi kuru maripi Nodi nonge kunyita Tiga nonga yuri guru Alinge siama siakeo Alia ageo kuru Yote kuri angalampe Egai Egai Lina wea tori Egai Egai Lina wea tori Emunyaka Kwire ni unyako kago eke ide mwire Igwane Weteire matatu teterera Tugituga thevira Na niwe hariko igi Tukiruru mero nesiari Getige Tugateri muroge niwe werire Idiria Werire nyukwano uri oreri Iria yongire Niwe werogire, niwe wekuithire igari Cheka Jeff toko idire wiri wa marefe wewe Abraham Tetezi wa Kagumo Joko Interiors Aretako Anthony Nyaganda kuona Wabakiro John Demedio Wakibeli Kaende Tuokala Wakuto hatuhia duro Toyota ivio Ukera Mukagwese mugungo agitugate Toko igatiwe kai Kai kurira ngui Wakuto aguna goni yena Egetige Tugatiure muno gendi verire Idiria Verire nyakwana uri oreri Iria eogie Nande erogie Yewe kuhiri yeyari MC Bidan seneda kuona Caroline
Wanyamo. Edona unamurehete emojisi yako kwa hiyo. Asante sana. Jokam Interiors. John Temwash nidakuona. Etuokaga Wakutoa tulia duto yote ilio Okera Mokagwese muguko agitungate Okoigati wengai Ngai ngurira ngui Wakutoa gunagwo ni yenya Pipi Solo. Pipi Solo. Etuokaga Wakutoa tulia duto yote ilio Okera Okagwese muguko agitungate Okoigati wengai Ngai ngurira ngui Wakutoa gunagwo ni yenya Oria ekaga yarakara Oikiaku Uria undiheire nitwenanire Ciendana twaĩmbanĩria twagũthana nĩ ũrĩona karĩ kĩneo ũrie karĩithie anayumagarie na nĩkunye Ciendana twaĩmbanĩria tũmumunyana Terakoro nĩyo ngĩkatia wendo nĩ ũrimũ na nĩ tumumu na ndũrĩ mwarimũ Haya. Kaende. Etagushoba mtaalamu. Haya. Nedeni wa Inoro TV, Inoro FM. Smart Kanjue. Nedakona na Jokam. Kairetwo na ikando kaima ngiri-inĩ Nĩtũma ũndũ tũrĩa tũgatekaga nawe Ona ciora kũhikia menya nĩ njari yaku Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki Ndũkanetigĩre kũmwĩra mwarĩ wakwa Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndũkanamũhithe mwĩre nĩ wenyendete Ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicana Jokam nidakona ruga mugithi iko top sana. Ona mudhama fudi wa jeans. Emuno wa Kitasaru. Wewe. Ekamira ne wakidino twathomaga nake Tũgaita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe Ndarĩ biribati nake Kamira senior Twahĩndĩte ndenyano na Roenji tũthire hamwe Ndũkanetigĩre kũmwĩra mwarĩ wakwa Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndũkanamũhithe mwĩre nĩ wenyendete Ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicana Nidakona Niki Honest na mudo wetagwo Ng'ethe Steve Official. Peter Karoko na Grace Wagoi. Aya. Nidaki gũthoma Grace Wagoi iko hana atia. Wewe. Tũrĩkia secondary Kamira kĩona wĩra Injinia mũnene kwa nyamara cia Embu Tũcokire kuonana nĩ nderema Tinga Akĩhe kĩmarũa kwa Njang'a Makarabati Ndũkanetigĩre kũmwĩra mwarĩ wakwa Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndũkanamũhithe mwĩre nĩ wenyendete Ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga Gũkũ njũa nĩ wacingũmaga Ũkanjĩra virueti ũmu Nikĩanjũka ndĩna confidence Iraya tene kũrĩ umbwa ngari Nĩkĩona one gũkũ ndiacoka Ndĩndũmunya gũtũna ndiacoka Nĩkĩona one gũkũ ndiacoka Ndĩndũmunya gũtũna ndiacoka
Sietako choba mtaalamu Jakika pia shuruga moto sana Joji Totio Fire emoji iko juu kabisa Mwagi Beni Rogo Reda Alice Mondo wa karaoke na mondo wetago Eshiban Kemori Taririkana te are agetire Asatiga kane ni enda kwereirie Liria ndare okamare mare Tori aderirwa wesamba boy Oi tekiona wane gukundiga soka Ninde kunya gotuna ndiga soka Oi tekiona wane gukundiga soka John Timoa shuruga solo istako sawa sana Etogo pipi solo Wabo ikari yokereda kono na modo etogo Magi Kavaki Wewe Ona nishoba manota kurita Toka ninyona nikore mwene Derire akwire ende abomu Oi dekiona one gukudia soka Ninde kunya gutuna dia soka Dekiona one gukudia soka Jege Jeff nida kona modo etogo wa Mwagi Beni Sarafina Lexi Aya Limbo Wambe Musara na mumoge koi nyariro ne mutukiri Nake muikarania na kibanda thira mone maithori Katire na iyo ne sisio akoidi gakura Omuthe yo ne titikitio korondura godi Ken Bravia Mona USA Susateraga ne kamera muhemia kama kamona Mugamba we korondura siurite mutwe Susateraga ne kamera muhemia kama kamona Mama we kodora siorete mutwe Nini ngothie gukira Ngaiga mugongo kake Nini akio ingoria maiga kona no ndimu Nini ngothie gukira Ngaiga mugongo kake Nini akio ingoria maiga kona no ndimu Otire kero derona Dagehi Nairobi gothie githura itokaga maguru Umuthi nishoka gothie mbabu na kaguthie India Tukiacemanirie na kairetu na toge kurugama Umuthi ngimona ndiegura ndituragia thithi Tukiacemanirie na kairetu na toge kurugama Umuthi ngimona ndiegura ndituragia thithi Nini ngothie gukira Ngai wa mugongo kake Nini wakio ingoria maitho kona no ndimu Nini ngothie gukira Ngai wa mugongo kake Nini akio ingoria maitho kona no ndimu Otire kendo ndirona No githiri Kumara isabogo ngithura itokaga maguru Umuthi nishoka gothie mbabu no taguthie India Tukiacemanirie na kairetu na toge kurugama Umuthi ngimona ndiegura ndituragia thithi Tukiacemanirie na kairetu na toge kurugama Umuthi ngimona ndiegura ndituragia thithi Nini ngothie gukira Ngaiga mugongo kake Nini akio ingoria maitho kona no ndimu Nini ngothie gukira Ngaiga mugongo kake Nini akio ingoria maitho kona no ndimu Igwa sama Hoka we Eta kwa sama mutaramu Igwa Hoka Ji karaoke Sikia guitar Kaimana, Anani, Olivena Talia Mekoba, Oya, Ura, Ketana Mami, Anani, Alcora, Salia Bessa, Anani to Kaiki. Okinamos the Diara, Gerina Ramono, my dear Marco Akira, Oitaka Nakara, Anani to Katana.
na nagai ugisoka kirana nyongo saka musi adara ya taro ngani ninguria ado maiwa ngakigita ngani ye mane kama kenga urira ngani matinoreire Bala bisa ya kutakuna Rarira mono Namanya dikura wadire Koi mamingoni Eoria kanane kakuna Wagani jakone ngayo Jadi Jotia Simati Garuja Salimika mama Igwa Jibuaga tako misimono Amani kaya bisa yaku Aminare na kaita maihori Agani na kaigaguru Turakari kiko mga gwende Agani ye Nani oni na mitu omega Agani na kemodete Bisa yaku takuna Rarira mono Amanyandi kuna wadire Maimoni koroni Keuri akanane ngakuna Agani chakonde gayo Bisa yaku takuna Rarira mono Amanyandi kuna wadire Maimoni koroni Keuri akanane ngakuna Agani chakonde gayo Iwa sama Osio saba motaramu Osio Iwa Kama wa maspika Salimika baba Edwin Munyi Magika Fage Sasa mami Era Skia kita Murata otigu anangin oi Airigu tutaiu ngaya muende Ui kakurania tia ondo nyingira ui Katurani ni nawanga tukasaka kongkoro ini Sapinare unakinya tikarani ai Nawanga kuka umenya inasira Muritu hingira mai Igoro ni awenda kui Ukimone angu tunani mea kwa wake mulumu Kakuradhia tiaka nokisi ule wae Kawaranga kina muri wako Iye kina watu Nanandini nino neade Onda gusiria kana kurosuko ya ditima Sapinare unanginya tikarani ai Awagu kanu nasira muritu hingura mai Igoro ria wena kui Ukimone angu tunani mwako wake mulumu Mwagi Ben salimika sana Anthony Mwawa salimika sana Skia Giza John Temoash Kurasi Domini asina imamuanai Usuina kendari wangi heliko Iye hirne wakio Nikemu mawenda wa mai Wana tirongo Onani na nasiaraza na karero Sabinare unanginya tikarani ai Nawagu kare umenye nasira Murito yikira mai Igori ya wenda akui Ungipone angu Tanani mea kwa wake murumu Igua Shamana Kairetu Kawakige Jackie Salsa za Santa Thank you Wili wa Marafa Nawaga hivyo Stuka Maitiatima kutia gudikira Chaterenyo Neotumia ingira kuru Mairenu tada Kamuno kirorero Loketera dea kahe
Wene wangu kumwathani stuka. Ndio sisi hao Legacy Karaoke Jante Wash. Mamenye muthingi ndugithakora akere ake kwire ndukamene aciari kurigwo ni kuruwe mariganirwo mutumia mwega ni wa muthuri umwe stuka. Maura Manchester salimika baba. Tariaka dunia miromo niki tukereirwo ngĩethanio no tingĩũmbana tukererie mwĩrĩ iria ti mwega inũka tukũ akwa ndĩtũkumanwo mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mũthuri ũrĩ kĩo nĩ wa atumia aingĩ mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mũthuri ũrĩ kĩo nĩ wa atumia aingĩ stuka. Tariaka thumia miromo niki tukereirwo ngĩethanio no tingĩũmbana tukererie mwĩrĩ iria ti mwega inũka tukũ akwa ndĩtũkumanwo mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mũthuri ũrĩ kĩo nĩ wa atumia aingĩ mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mũthuri ũrĩ kĩo nĩ wa atumia aingĩ Athuri thai mutumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mũthuri ũrĩ kĩo nĩ wa atumia aingĩ mutumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mũthuri ũrĩ kĩo nĩ wa atumia aingĩ stuka. Lokawa Higwa Shama Alex Wadani Pishori salimika baba. Okonzera ethano gakwa tuthiĩte ratathi kana nĩgũthiĩ kwa andũ ũtekagĩre amĩmutanya nĩ ũrĩ sawa ũkĩmenyaga